There's more endorsement among wananchi, although they pointed a few things here and there. One, most citizens says that devolution is being implemented well. That's something positive coming out of wananchi, and they really support this process and would be happy if services can improve. And citizens are finding it easier to engage with the county government compared to how things were before. One of the things which is glaring to me in this report is when we find the supporters of devolution are really the older people, the men. Then you ask yourself, where are the young people? I think that is the focus, and I think the reason we do this these surveys is to see where the gaps are. Ona gutuika kuri na morito magumeire thirikari cia matura muinge uri na mwihoko wacio kugacira makiringithania na uria kwari hau kabere. Tuikire ukinya hau tukinyete twacokeria ngatho ni kunyitanira na ithu nituracokereria na mangi maingi. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan, pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only noiga ngiri magana mere ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucera na Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dithepeno no wegorere buroti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Fresh 10 ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu Ezimo 0717444333 Imara Lands Investments Limited Shamba kwa wote title deeds kwa wote. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school.
I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home ni hokeku na bei ni facirire ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers Jetawa Paul voucher kinya gift hampers Jetawa Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guku mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa 750 matu magana matatu na Joska Mala $480 payment plan up to 6 months kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi bala ilibidi nioshe kila kitu mara 2 sikuwa na otherwise nikarudia Ariel mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu Ariel ndio siri yangu sasa story yangu iko popular sana Ariel usafi bora kwa mwosho mmoja tu no shoragutha niende na ma tiogene pragia oyo nejo ndagetigana na izo raithi uguo wega ati ona hindire uragiri kurana thini wa biashara tiga ndugacambie biashara iria ingi ruta biashara yaku no igiririku na uma haro ya ndo kaiwe utaramenya ndena mbica ciaku wona ndacituma ng'enda-ini kiriti kando kahota kurora andu ringi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo. Mweri wa 11 ukoragwo uri wa kuririkana na kuhunjia uhoro wigie ugiririria wa murimu wa cukari ithe yothe guku bururi-ini andu aingi mahunjagia ndumiriri ya murimu uyu na njira itiganite. Na family imwe kuma itura ria Sagana mwena wa Mathira thiini wa kaunti ya Nyeri ni rutire gutigirira ndumiriri ino ni yakinya nginya icagi-ini. Ituri-ini ria Inooro Mathira kaunti-ini ya Nyeri turacera mucini gwa Stephen Nderito turakora family ino mari kiririkano-ini kia mwana wao uria wahurukire thutha wa kuhotwo ni murimu wa cukari. Silas ari cukuru wetagwo Nyana Hills Academy na ni makorirwo maheo midterm ni akomete haha nja akinjira ni arario ni kiongo no ni ndari ondi mutware thibitari to ndonete alusi weight na ihenya na ni ararite akinywa mai na ni ararite agithuguma no ndamuria kana kwi handu hangi haratura uga ndaraturwo na tutana kinya guthie thibitari ri agituika unconscious tugithie tumutumu kuu ni kwathimirwo agituika ena diabetic. Wairi muno muthuru wake maratwira ati ni mari na ihinda iritu thutha wa ciana ciao ciothe guthimwo na kuonekanire na murimu wa cukari. Riboti iri yamarikirie kiha-ini kinene hoto hatiari o hahuthu ta hindi ya Silas tondu mahinda macio dawa yonekaga o Nairobi thibitari yetagwo Mathare. Riu hindi yo ni twagiaga na thina wa guthi kumietha na yari na goro no kwa ihinda riri ria Julius ri insulin riu ni tuonaga na ihenya tondu no karati na tuthiaga na ni turi NHIF tondu kia very special hario no kuheo starch nini na kaheo vegetable nyingi the other thing no kumuhe duhia o hacha yule manyuaga na kumuogerera kimukiruta mugatera inya na encourage igo ciothe ni undu akona hantari yagia. Family no ndiakuire ngoro indi monira ni kaba mambiririe kuhunjia ndumiriri igie murimu wa cukari ituri-ini riao. Wairimu agituika murutu wa wira wa ugima wa mwiri itura-ini kana CHV na Kimorowe Julius akiambia kuhuthira nenda cia ukinyaniria kuhunjia ciigie murimu wa cukari.
Ndaũingĩrĩte na ngawenda nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wakwa kugerera mahinda marĩa ciana ciakwa cia korirwo ciĩna diabetic kuma Cyrus ũrĩa ũrahurũkire atarĩ ho arĩ na mĩaka 11 agĩcoka nake Julius nake akĩgĩa ona diabetic na nginya ona andũ itũra rĩrĩ nĩ moĩ nĩ ndĩmateithĩtie ngamathima pressure ngamera ũhoro wa diabetic. One ni ndutaga nyĩmbo na nyĩmbo ici nĩ njĩra kwarĩria ma youth ngamera ũhoro wa cukari no korwo he youth wĩna cukari takone taguo mũico wake afuate o diet yake na afuate ũrĩa ndagĩtarĩ kũnyua ndawa na also nĩ njĩkaga TikToks ngĩenda kuonania ũrĩa nyuaga ndawa diet iria ndĩaga na ndĩna nginya TikTok account @Julius Kihia. Rĩu family no maroria andũ matũra-inĩ maumire na mathimo nĩguo mahote kũramata mũrimũ ũyũ makiuga tiga kwaga ũmenyo wĩgiĩ mũrimũ wa cukari mwana wao nĩ angĩahotire kwĩrigita na ona on to create awareness na on to thia nginya walks na nĩ thia nginya macukuru ku create awareness kuri students na bado nĩ thia nginya community-inĩ. Ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa cukari thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ Mercy Kĩmondo aroria andũ mathimu mũrimũ wa cukari kuona atĩ ti mũico wa mũndũ kũgĩa mũrimũ ũyũ. Na ningiona kwĩrĩngĩ ũkũigua mũciari akiuga mwana wake nĩ anyuaga maĩ mũno nĩ wega cukari ũrorwo kana ũgakora rĩmwe nĩ arathuguma mũno mwana nĩ arathuguma mũno especially muthenya kana ũtukũ nĩ wega kũrorwo cukari na ciana nĩ ikoragwo na infection nyingĩ cia gĩthũri kana na njĩra ya mathugumo nĩ wega nacio mwana akarorwo cukari nigetha tutikauge tu atĩ mwana ũyũ nĩ akoragwo akĩrwara kahinda maita maingĩ. Arahinyĩrĩria arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũthingata mĩrĩre mĩega mĩikarĩre ona ũnyui wa ndawa cia mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu ongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya ogwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigro tuli ahotani agerenwa ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria magana mugwanja nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mibango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka mugwanja. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mubango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragwĩtĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi rĩu nĩramenyithia aikari ya kaunti ya Kiambu atĩ rĩu nĩongereire ihinda rĩa waiver ya marĩhi ma tĩri nginyagia Dithemba tarĩki 1 mwaka ũyũ, kũrĩa eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa njoherera kana penalties iria ciumanaga na kwaga kũrĩha marĩhi macio. Nĩguo kenerere waiver ĩno, ene mĩgũnda no mũhaka marĩkie kũrĩha marĩhi mao ma tĩri ihinda-inĩ rĩa waiver ĩno. Nĩ ũndũ wa marĩhi, cerera wabici cia sub county na ningĩ no ũrĩhe ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera bengi kana M-Pesa. Tugakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Imwana iria ciumirĩte thutha wa kũgerera ihinda rĩa kũrua nĩciũrĩtio ithemane na ũnyui wa njohi na nginya ndawa cia kũrebia nĩguo mĩtũrĩre yao ĩrũngĩrĩre. Retana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ athuri a kĩama mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa macakaĩte kũra gwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa imwana iria ciagaga mwerekera thutha wa kuma iganda. Julius Kareiri wa Mũnene aratarĩria. Ikundi cia athuri arĩa mateithagĩrĩria kũrĩmĩra na gũkinyanĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ ikoretwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia rũĩ mũkaro, na hĩndĩ ciothe kũrĩ na magongona ma Mũgĩkũyũ matiraga gũtara mũingĩ ciĩgiĩ bata wa gũthingatithia ũndũire ũyũ kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Kĩmera-inĩ tũrarĩ kĩirua na rĩu mathemba, athuri mahũthĩrĩte mweke wa gũtara imwana ciĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ona gũtuĩka maugĩte nĩ maragĩa na ihinda iritũ gũkundia andũ ethĩ kĩrĩra, kuona aingĩ ao nĩ mateithirio mbaũ o kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa aciari ao mateanĩirie ũndũire ũyũ. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na ciana itũ. Tũtingĩenda kũgwatia ciana ici thahu, tũkwenda ikũre irĩ ciana irĩkoragwo ikĩmenya kĩama gĩa athuri gĩkinya gũkuma kĩambĩrĩria, na ciana ici nyingĩ nĩ hakanene maithe mao. Ũguo marutĩtio kũhakanĩrĩrwo moke makinya macio mangĩ magĩkinya hĩndĩ ya gũkinyia mĩaka ya kuma form 4 magakorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa kĩama. Ndathaitha akristiano othe, athuri othe, mũndũ wothe ũrenda rũrĩrĩ rwake, mũreke tũcokie rũĩ mũkaro. Igongoni-inĩ rĩa kũrekereria imwana iria ciumĩte kĩganda-inĩ thutha wa kũrua mwena wa Kanjuku Gatũndũ ya rũgongo. Aroigua nyina, arotherema, arothoma, na tuke ndungata ya bũrũri. Imwana nĩ ciũrĩtio gwĩthemana na kwĩingĩria mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩngĩhĩngĩca mĩtũrĩre yao na kũmũrĩkithia kĩmũrĩ kĩao maũndũ-inĩ marĩa mangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmateithia nĩgetha mahote kũrũmĩrĩra, tondũ mataro marĩa tũramaheaga nĩ mataro ma mũikarĩre wa thĩ ĩrĩa ĩkuo na ũndũire witũ ithuĩ tũrĩ ta Agĩkũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ itaroĩ no ndĩramenyeire gũkũ, kĩrĩa itĩo, kũheana itĩo, gũikarania na andũ na ũrata mwega na gũtiga maũndũ ma ndawa cia kũrebia. Ona kũu mĩciĩ-inĩ no gwĩka wega na ndikanahĩtĩria aciari, njĩkage wega maingĩ. Athuri a kĩama mwena ũyũ morĩtie aciari na makĩria athuri kũnyita guoko imwana ici na airĩtu arĩa mahetwo motaro nĩguo matikahĩngĩcwo nĩ arĩa oru matũra-inĩ. Twamera ithuĩ tũtikũmatiga, tondũ wĩra twarutaga gũkũ ti komacio, twara ithuĩ gũthondeka itũra, na nĩ twamenereire nĩguo tũtiga contact ciao nĩguo kwahingwo gĩthomo tũkera kũmenya mathoma. Twatigeirwo nĩ Gĩkũyũ na mũmbiri Mwene Nyaga. Ribotera Inooro TV
njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thank you Julius na riboti na tukendithiria imwana icio ohotani magethi na mbere na miturire yao. Hau neho tukurikiria mohoro maitu ma Inooro hwaine. Tucemanire ngona cihanda thaa 3 turi na tafarira ya mwanya. Na tafarira yo ne ya itugikorwo gukorwo tukeraniria na mutumia oikaine ta Ndagitari Frida Karani kuma county ya Embu. Karo kama wetereire gweterera. Itako muriki wa mashoki tumahamo na Liz Wangari ari mumemerekia wito na ruthiome rutauri na njira cieko. Ni na nie njatako gathani wa jehia tucemania thaa 3. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Mogai Lucas ahurukire mweri 2 wa 11 ni muri wa tigaire Shifo Ruka Kahangara na Hana Njeri ni muthuri wa Kezia Mogai ni muromothoni wa mutigaire Frederick Mwangi Kemotho na Joyce Nyokabi Mwangi ni ithe wa ni Mogai Bogua Nyokabi na Mwangi ni ithe muthoni wa Francis Kehio Stanley Tarwo na Nick Barogun ni guka wa Kenothia wa Jiko Sadia Sadatu na Ruk aciaranirwo na Teresia Thang'wa Peter Wainaina mutigaire Gathu Ruse wa Jiro na mutigaire Magdalene Gekonyo mwiri ukautwari funeral home wa 3 mweri 29 wa 11 thaa 1 rucini mahoya na mathiko marumirire mucii Nyamweru village Githirio ni rari Kiambu. Joseph Mogai Lucas uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo gia Penina Njoki Kirathi kuma Kamwana Gicugu Kirinyaga ni mwana wa tigaire Kamina na Ndigwa ni mutumia wa mutigaire Evans Kirathi maciaranirwo na tigaire Eunice Gita na Suzana ni mwari wa ithe na mutigaire Lois Njoki ni nyina wa mutigaire Mushira mutigaire Njagi Helen Wambui Emily Muthoni Wilson Kamami Cecilia wa Munyo Sheba wa Wira na Nahashon Muriuki ni nyaciarawe wa Lona Mugushu Wajiko na Mugo ni atiga tushushu na tushukuru toingi family na arata maracemania gwake Kamwana